Ihoya-inĩ rĩrĩa rĩandĩkirwo kũrĩ tarĩki 29 mweri ũyũ wa kenda na kũneanwo mbere ya igoti, mwarĩ wa nyina na muonjoria Tob Cohen Van Straten kũgerera wakiri wa famĩlĩ Danstan Omari akuruhanĩtie mũtongoria wa thitango cia mũingĩ Nordin Haji na kunĩra ritho kĩhoto na njĩra ya kwaga gũthitanga mũcirithania Sankale Ole Kentai. Van Straten augĩte atigĩtwo kĩhĩngĩca-inĩ gĩa kuona ũtheri wa kĩhoto gĩa cira wa mũrũ wa nyina, akiuga wabici ya Haji ĩrĩa andũ ĩrutĩte marĩ ta ng'ondu ya igongona ona thengia ya ũira wa mwĩkũĩrwo kũraga mũrũ wa nyina na gũthatia kĩhiko kĩao. The forensic analysis done by the DCI Kinoti's people is the same basis that the DPP has put to charge Sarah Wairimo and Karanja. Why is it that the judge is above the law? Why is it that the judge cannot be charged? Ihoya-inĩ rĩrĩ, andũ a nyũmba monanĩtie kwaga kũiganĩra na mawakiri ya mwena wa thitango arĩa mahetwo wĩra wa kũrũmanĩrĩra na cira wa Cohen. Van Straten akiuga Haji nĩ ahũthĩrĩirie makinya ma gũthitanga ekũĩrwo wa njũragano cia mũrũ wa nyina na njĩra ya gũcenjia mawakiri ya mwena wa thitango, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte cira ũyũ wĩkururie. We are filed to be involved in this matter because we strongly believe as a family the DPP is deeply involved in covering up the investigations that will lead to the arrest of Justice Kantai to be charged. Family no yugĩte nĩ ikĩtio nja ndereti-inĩ ya kwenda gũcokerio ciũria ciĩgiĩ kĩrĩa gĩtũmĩte mũcirithania Sankale ehererio thitango, na marũa-inĩ marĩa tũthomete kũrĩ tarĩki 9 mweri wa 6 mwaka ũyũ, Haji arandĩkĩra kambuni ya watho ya Ibrahim Isaac akĩmiũria gũkorwo na wetereria mũthuthuria no ũrathi na mbere. Tarĩki ũyũ nake mũtongoria wa rũhonge rwa ũtuĩria George Kinoti aramũkĩra marũa kuma kũrĩ wabici ya DPP kũgerera inspector wa borithi marĩa marathana Sankale ehererio thitango amu gũtirĩ ũira mũiganu wa kũmũthitanga. Ihoya rĩa mwarĩ wa nyina na Cohen oho nĩrĩkĩrĩire nganja itua rĩa mũcirithania Anthony Mũrũima rĩa mũthenya wa mwambĩrĩrio rĩrĩa rĩarutĩire mũkana wa wabici ya DCI gũikia ngono Sankale thengia ya rũtha rwa mũtongoria wa thitango. So the questions the family is raising, how safe are foreigners who are very few in this country if the law is being applied in a manner that you cannot charge certain people? Kũra gwa Cohen kwanĩrĩirwo mweri wa mũgwanja mwaka wa 2019 na mwĩrĩ wake ũgĩcoka kuona wĩikĩtwo irima-inĩ rĩa maĩ megĩko gwake mũciĩ. Mũtumia wake Sarah Wairimo na mũhũri biacara Peter Karanja makĩgwetanio na njũragano yake. Rĩrĩ kĩhĩngĩca gĩa cira wa gĩkuũ kĩa mũraiya wa bũrũri wa Netherlands Tob Cohen gĩthiĩte na mbere na kũrigicĩrwo gatagatĩ-inĩ ka anyiti itemi. Kĩũria gĩa gũcirithia kana kwaga gũcirithia mũcirithania Sankale kĩrĩ moko-inĩ ma wabici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ, ũndũ ũrĩa andũ a nyũmba matonekete kũiganĩra naguo. Ngĩribotera Inooro TV kuma igoti-inĩ rĩa Milimani, kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.